Ni maabitha rũhonge rwa kũramata mahinya rwa EPRA magĩtabania birigiceni ya kũhĩtana na andũ arĩa makoretwo magĩkama maguta gĩcigo-inĩ kĩa Industrial Area gũkũ Nairobi. Birigiceni ĩyo nĩĩtigĩra andũ 16 maikĩte ngono maikuruhanio na gũkama maguta gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa rĩu matanyĩtwo gũtwarwo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. We have arrested over 16 people. They have been apprehended with the help of the National Police Service, the DCI, who are here with us today, and they are going to be charged in a court of law. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Pavel Oimeke augĩte ũkami wa maguta nĩũcũngagĩrĩria ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie. The fuel that comes out of this den, this illegal den, has a lot of impacts in terms of public safety. In case a fire breaks out, you can see behind me the activity is going on. People are busy working, welding and doing all that. If there is a fire breakout here, we'll lose a number of lives. Gũkĩrĩ ũguo nĩũrĩtie mũingĩ kũraga riboti kũrĩ maabitha borithi rĩrĩa mekwĩra kũrĩ na andũ maratabania ciĩko ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahukia ciĩko ici kaimana. We are now gearing up. We want Kenyans to come forward and give us information on who is doing an illegal petroleum activity on any place in this country. Kũringana na watho mwerũ wa rũhonge rũrũ, mũndũ wothe ũrĩnyitĩkanaga agĩkama maguta nĩahũragwo faini ĩtanyĩire ciringi mirioni 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagũ Ngũgĩ wa Gatua.